Kuthuthuria wigie ikuo cia makiria ma andu 300 aria mĩĩrĩ yao ĩthiĩte na mbere guthikurio mugunda-ini wa CHAKAMA mwena wa Shakahola kaunti-ini ya KILIFI ni uthire na mbere umuthi kuria kamiti ya mwanya ya seneta iria ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthuthuria ũyũ ĩgĩire na gĩikaro nene mugunda ũyũ wa CHAKAMA. Kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ KNHCR, kĩama kĩa mawakiri LSK na gĩkundi gĩa Transparency International. Ene kambuni ya CHAKAMA ranching area neo nyene mugunda uyu ni magĩire na ihinda iritu gũtarĩria ũrĩa mugunda ũcio wahũthĩrirwo nĩ mũtongoria wa kanitha wa Good News Paul MACKENZIE gũtabania njũragano ici. Gũkũ maseneta kamĩtĩ na mamendire matarĩria kana nĩ marĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere. And you also to a certain extent negligent because you allowed people by failure to look after the property. You allowed people to come in and they did bad things there. They were not aware of what kind of activities were going on within their land. They knew that there were people who were squatting on their land, but they did not know what activities were going on within their property. Kuringana na wĩra ũrĩa ũtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ene kambuni ĩno ya CHAKAMA ranching nĩ Daniel Kitsayo Baya, Alfred Mokayo Mwathethe, Rachel Furaha, Amina Harith, James Mulewa na Dickson Gowa. Gũkũ wakiri wa werire kamĩtĩ ĩno atĩ mũgũnda ũyũ kwa ihinda ũkoretwo ũkĩingĩrwo nĩ mathikũta arĩa megayagĩra icunjĩ na makambĩrĩria mĩhang'o yao, ũndũ ũrĩa ona thengia wao kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ombaya matonire ũteithio kũmarutũrũra. So now the buck lies on you. Unless you prove yourselves you're innocent, you're not part of this massacre, then you're in for it. Because Mackenzie has said he is not the owner of that land. And now here you are claiming to be the owners, whereby we actually need all the documents pertaining to that land, and we need you to come out clearly and prove to the Kenyans that you're not part of this massacre. Isn't it true then you bear responsibility on behalf of your clients, or your clients bear responsibility directly for what has happened in that land, all that evil they did? At the time when they made a report to Lang'ombaya police station was because of the encroachment by squatters on their land. And the only way one can be able to remove them is by the use of police. And when my clients resorted to the police, they never got any help, any meaningful help. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ĩtarĩirie kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya arĩa mathikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa Shakahola ĩratabanio, ũthuthuria wa postmortem nginya ũrĩa mĩĩrĩ ĩracoka kũigwo, no mokĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa gũtiganĩria arĩa mahonoketio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arĩa mahonoketio kuma Shakahola. There is also a restriction of the freedom of worship in the rescue center, which is also a human right violation. There are threats during interrogation by investigating officers, and we believe that this may fall in the realm of torture, cruel, inhuman, and degrading treatment. Angĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK na gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa Transparency International, arĩa nao mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũnyitĩrĩra arĩa mahonoketio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũmahotithia gũcokereria mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Kameme TV, Jitogomora Wagunya. To allow us a few minutes